Mukana Minista wa Ugitiri wa Thiini Profesa Kithure Kindiki akiuga ati gutire mundu kurekererio kubanga ikundi cingitebebia ugitiri wa bururi. Miario ya uiguano gatagati ka thirikari na mwena wa mung'ethaniro kuringa ihiga thutha wa mwena wa thirikari kwaga gucokeria azimio irua ria gwitikaniria kurugamia mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023 ndumwe na guthogotha kiama kia Jubilee kiria ni kimwe gia ciama iria ciumbite azimio. Mehariria ma mambura ma 60 ma gukungwira muthi wa Madaraka kaunti-ini ya Embu kurikirira guku makiria ma andu 10,000 magitanyo gugekinyia kiharo-ini kia Moi. Na Minista wa kigina kurikiriria mutaratara wa kuhariria bajeti ya mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024 guku kamiti ya bunge igie bajeti ikiendekithia kurugamio gwa tabarĩra ciothe njerũ cia uthii wa nambere niguo thirikari yambe irikiririe tabarĩra iria ciambĩrĩirie hau kabere. Ni Mutamburuko wa Mohoro ceceni wendete ya Kameme TV gakunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tugukorwo tugiteithania na umemerekio uyu na Nyambura wa Musha uria wikariire metha na njira ya utauri wa ciko. Tukiambiriria mohoro maitu hwaini uyu thirikari ni rutite mukana muhiu kuri aria othe mari na matanya ma kuriukia ikundi njikirire mukana. Minista wa Ugitiri wa Thiini Profesa Kithure Kindiki no heanite mukana uyu akiuga ati gutire mundu ukurekererio kubanga ikundi cingitebebia ugitiri wa bururi. Na toria mwandiki witu Kimani wa Ngonjiri aratariria thirikari ningi ni yugite ihinda ria marahura biashara ya njohi ngananie na dawa cia kurebia guku Kenya ni rithiru. Ripoti ya Minista wa Ugitiri wa Thiini wa bururi Profesa Kithure Kindiki ĩgiĩ ugitiri wa bururi ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mithiru irongoreirie maundu matiganite maria Kindiki augite ni mogwati munene hari ugitiri wa Akenya. No ndũmĩrĩri ya Kindiki ĩgiĩ ũhotekeku wa gũkorwo kũrĩ na ikundi citarĩ njĩtĩkĩrie kĩwatho ciranjĩrĩria gwĩthegea yũkĩte na mũrũgamo mũrũmu wa thirikari. Na Kindiki augĩte gũtirĩ hĩndĩ ikundi ici cikwĩrorerwo cikĩaga gĩa ũgitĩri wa bũrũri. All those who could be recruiting unsuspecting youths to take part or to join prescribed organizations are enemies of Kenya, and for the sake of Kenya we have to come for you and we'll get rid of you so that you go where criminals go. Mĩario ĩno ya Kindiki yũkĩte rĩrĩ nderetia kana kũrĩ na ũhotekeku wa gũcokerera gwa gĩkundi kĩa mũngĩki yanjĩtie kũgĩa na mĩrimũ ingĩ na gatagatĩ ga atongoria. Na Kindiki augĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũkwĩrisha magego ma thirikari angĩnyitĩkana na matanya ma gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũingĩra wĩkinaĩ-inĩ. Any person who is involved in encouraging crime, doesn't matter their rank in society, they have a date with me and my officers. Matuko-inĩ maica ikuhĩ hĩndĩ ĩrĩa ũteti wa mĩrũrũngano ũracacĩte nyanake nĩ ciatharĩkĩire mũgũnda wa Northlands gũkũ Nairobi na kũrĩa magana maingĩ ma mbũri ciairwo na mĩtĩ ĩkĩanangwo. Na Kindiki augĩte atĩ ũthuthuria mũrikĩru ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa kũmenya kana nyanake ici nĩ gũcokanĩrĩrio ciacokanĩrĩirio kũruta wĩra ũcio. What happened in Northlands is a serious crime, and I want to report, yes, we have undertaken investigations and we will be arraigning some suspects very soon. It has taken a bit of time because of the politicization around it. Thũgũrĩ ya ũrugi na wendia wa njohi njũragani hamwe na dawa ingĩ cia kũrebia nĩ ũndũ ũngĩ thirikari ĩmũrĩkithĩtie ndũrumeni ciayo. Na minista ũyũ augĩte ihinda rĩa arĩa mararuta wĩra wa kwendia njohi ĩno gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩthiru. Those who are engaged in the manufacture, sale, distribution of toxic and chemical-laced
dangerous drinks, drugs of all types, your time in business in Kenya is over. We will fight with you with the same energy, clarity, focus, and make sure that we get you out of our country. Nigukoretwo na ciiko cia mabitha borithi gutharikirwo ni muingi riria uratabania mirurungano ya kurekereria mateta matiganite. Kindiki akiuga ati ciiko ici ni cianikite mwena wa Garissa, Bomet, Kericho na Isibania, na Kindiki ni arutite mukana muhiu kuri aria marahuthira mirurungano mugaru na uria gatiba etaririe. We have witnessed certain behavior, if not curtailed, will make our country break down its long tradition of law and order and the rule of law. Hadwini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wagojiri. Mĩario ya ũiguano gatagati ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ĩringĩte ihiga thutha wa mwena wa thirikari kwaga gũcokeria Azimio irũa rĩa gwĩtĩkanĩria kũrũgamia mũtaratara wa mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024 ũndũ ũmwe na thogothogo kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Irũa-inĩ rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mwena wa Azimio Otiende Amollo kuri mũrunawe wa Kenya Kwanza George Murugara, mĩario ĩno ndĩgũthiĩ na mbere ĩndĩ harĩ na mweke wa kũmĩarahũra. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ ahete thirikari nginyanagia mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ ĩcũranie kana mĩario ĩno nĩ ĩgũcokerera kwaga ũguo acoke kũrĩ mũingĩ. Mweri mũhĩtũku rĩrĩa kamĩtĩ ya ũiguano ya memba 18 kuma mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro yombirwo, ngirimiti yarĩo mwena ũheane agenda iria ibatie kwarĩrĩrio, no na thutha wa kũrũga ngero ya gũtemania agenda na kũhĩtũkio nĩ mbunge, mĩario ĩno rĩu nĩ ĩringĩte ihiga. Ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa kũrũgamia mĩario ĩno, mwena wa Azimio watitaga gwĩkĩrĩrwo mũhũthia kwa marĩa mabatie kũheo mũhari wa mbere nĩ mwena wa thirikari, no ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa kugĩra ũhoro mũtaratara ũyũ, Azimio yugĩte ndĩngĩthiĩ na mbere gũcira na thirikari ĩrendekithia gũkuithia a Kenya mbĩgĩga cia magoti mendekithia-inĩ ma mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024 gwata gũthagathagia ciama iria irĩ rungu rwa Azimio. Jana tuliwaambia hii maneno imefika mahali sasa naonekana inakwama. Lakini sasa mkitaka tumepatia nyinyi masaa machache. Kama nataka kuzungumza tuko tayari. Usiku wakaendelea kutafuta watu wetu pale wanataka kuzungumza. Tunawaangalia tu. Tumepatia nafasi bado. Tutafika wakati tutapiga firimbi. Lakini bado kidogo. Irũa-inĩ rĩrĩa rĩandĩkirwo mũikari gĩtĩ wa mwena wa thirikari George Murugara nĩ mũikari gĩtĩ wa mwena wa Azimio Otiende Amollo ataririe atĩ Murugara ndandĩkire mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC, ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩracagũra makamishina erũ a IBC mĩhang'o ĩno ĩrũgamio. Rĩu Azimio makiuga mĩario ĩno nĩ kũrũgama, no harĩ na kanya iriũkio werũ mbere ya kiumia gĩũkĩte. Tumewapatia wiki hii, kesho ni Madaraka Day, kesho kutwa ni Alhamisi na Ijumaa, alafu mpaka weekend. Sasa tutapiga parapanda, siwe na wasiwasi. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ugĩte gĩtũmi kĩnene kĩa mĩario ĩno kũrũgamio nĩ thirikari kuunĩra ritho kũrũgamio kwa watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrongoreirio kuongerera mamwe ma magoti tarĩ maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 nginya 16, ũndũ ũmwe na igoti rĩa nyũmba, na ũguo akauga gũkũ nĩ kwagĩra kĩene mĩario ĩno, amu agenda ĩmwe ya Azimio nĩ kwaura Mũkenya ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. The finance bill as presently crafted must be withdrawn and replaced by a bill that appreciates the suffering of the people, the people of Kenya are going through. Hiyo sheria namna hiyo, mimi niliambia Bwana Ruto, mimi nimeendesha serikali. Nilikuwa waziri mkuu na Kibaki. Tunajua kuendesha uchumi. Tuliingia kwa serikali kama uchumi ilikuwa imeathirika zaidi kuliko hapa. Kũngĩkinya mwena wa Azimio ndũnaunĩra njũng'wa na mwena wa thirikari mbere ya Jumatatũ, ndariri ciothe ironania Raila nĩ athagathagĩte gũcoka mĩrũrũngano-inĩ, amu augĩte ambunge arĩa makanyita mbaru mendekithia ma watho wa kĩgĩna matikerica gũkũranwo nĩ mũingĩ ta thigani arĩa hĩtĩte kwanĩka kĩng'ang'a-inĩ. Kama mnataka tuzungumze, tuko tayari. Kama tukataka tucheze, tuko tayari. Na mkitaka vita, tuko tayari. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.
Tugithie na mbere andu 12 ni moragirwo ni borithi hindi ya mirurungano ya ngwataniro ya Azimio mieri iri mihituku kaunti-ini cia Nairobi, Githumo, Migori na Homa Bay ni kuringana na riboti irekereirio ni ikundi cia gutetera ihoto cia umundu cia Amnesty International na Human Rights Watch. O ihinda-ini riu Minister ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni eranĩire uthuthuria no ũrathiĩ na mbere wa maabitha arĩa mekunyitikana na mahitia ni megutacukirio makinya ma kiwatho. Riri ngwatanĩro ya Azimio irathing'ĩrĩria gucokereria mirurungano yao ya okiumia thutha wa gũkobobana kwa mĩeri ĩrĩa ĩratongoragio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya bunge. Amwe andũ arĩa mahutirio nĩ mirurungano ya mweri wa gatatũ nĩ meyumĩrĩtie na gũtarĩria ũrĩa ciana ciao ciakuire kũrũmĩrĩra ngũĩ iria cieyumĩririe. Thank you very much, Edith. Kũringana na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ Amnesty International na Human Rights Watch, ikuũ ici hamwe na nguraro ciaumanire na maabitha a borithi arĩa ng'ethanagira na arũrũngani kuhuthira hinya mukiruku. We documented killings. We documented at least 12 killings, including of people that were not in the protest themselves. Kuringana na Edith Sava, gacuwe gake karahonia nguraro njũru cia mũtwe thutha wa kũrathũkĩrio mũkebe wa rĩera rĩa kũruta maithori ũrĩa wakagwĩrĩire na gũgatura ihĩndĩ rĩa mũtwe magĩthaka na ciana iria ingĩ, na nĩ gwĩtwo etirwo akinyĩre mwana wake thibitarĩ-inĩ kũrĩa aguthũkĩtio nĩ andũ a wendi mwega. Nilienda nikaingia kwa hospitali nikapata mtoto amelazwa kwa kitanda ana bleed. Kuangalia nikaona kichwa kulikuwa na shimo kubwa na damu inaruka. Asava ni athiĩte na mbere kuga acũngĩrĩrwo gũthamĩria mwana wake thibitarĩ-inĩ ithatũ nginyagia thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kũrĩa athĩnjĩirwo na no arathiĩ na mbere na kũrigitwo na rĩu ndarĩ ũgwati-inĩ o wothe. Asava nĩ atarĩirie igeria rĩake rĩa gwetha kĩhoto rĩkoretwo rĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga mĩnene, kuona na riboti ĩrĩa mandĩkithĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Makongeni nĩ atarũrangirwo na makĩandĩkĩrwo riboti ĩngĩ. Deputy OCS akatuita kwa ofisi yake na akasema hiyo case iko above wao, wakaandika wengine fresh on 22nd. Wakaniambia in case of anything mtasema nyinyi mlishughulikia mtoto kwanza ndio kuja kuripoti case. Asava nĩ mwegega kĩringithanio na Edith Kemunto kuma gĩcagi gĩa Kĩbĩra ũrĩa mwana wake wa mĩeri ĩna akuire thutha wa borithi kũrathũkia rĩera rĩa kũruta maithori nyũmba thĩinĩ na kumana na ngũĩ gatagatĩ ka borithi na nyanake ndangĩahotire kũguthũkia mwana wake thibitarĩ na akuire eroreire. Kiruhusu sinaruhusu sikiingia kwa nyumba. Sasa nilikuwa na mtoto mdogo wa miezi 4. Nilichukua kitambaa nilikuwa na ruhusa maji na panguza mtoto uso. Kufika saa 9 mtoto akaanza kutoa bovu kwa mapua ikiwa na damu. Nikiamka niona kama nitamshughulikia nimpeleke hosi. Ule mtoto sikumsaidia. Mtoto aliaga hapo hapo. Rũgano rwa Jacqueline Morano tarũrũ ũrĩa mwana wake wa mĩeri 7 akuire kumana na kũhihia rĩera rĩa tear gas na ona thengia wa kũmũguthũkia thibitarĩ-inĩ wa Bagathi na thutha kũmũtwara thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta akuire amũnyitĩte. Wakaekewa oxygen. Hiyo oxygen ya kukaa nao sana. Ciana cia Morana Kemonto ciakuire kumana na marũrũ ma tear gas. Nilishoka wote mtoto alikuwa anapumua na mdomo alishindwa kupumua kabisa, akasa kuwa alikuwa na mpaka damu. Mtoto alienda hivyo kanipotera hivyo. Rĩu ikundi ici cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ ithingatĩte rũhonge rwa IPOA rwĩke mĩtũkĩ gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho ma abithaa arĩa macũngĩrĩire ikuũ ici. O kahinda-inĩ o kau Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ eranĩire ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na maabithaa arĩa makũnyitĩkana na mahĩtia nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Any police officer or any security officer who misuses their firearms outside the law is on their own, and it is them and the law. Riboti ĩno yonanĩtie andũ 12 nĩ makuire moko-inĩ ma borithi kũrĩa 6 ao marĩ arũrũngani na acio angĩ 6 hamwe na ciana marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.
Tugeikerie na ikerekaria mbere ria mutamburuko wa mohoro ndugetikire gufacia mitambo iyo ni tugucokereria thutha wa ihinda ritari kuraihu. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621 hash. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia saa 2 May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download StarTimes on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. StarTimes, furahia maisha kidigitali. Waiter, let a bill. Keep change. Ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua 3 na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno win. Fika, lipa gideri zako 100. This message has been approved by the BCLB. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na marito ũtũrĩra kũrĩa njeria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjierire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũtegi wa rũrĩrĩ. Gakunyita ogeni rĩngĩ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩugĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩria ũregani o wothe wĩgiĩ marĩa mahanĩkĩte mwena wa Shakahola kana kũrũgamia mĩhang'o o yothe ya kũgirĩrĩria ciĩko ta ici kũhanĩka rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ.
Ningĩ nĩaugĩte thirikari nĩ kũhũrana na wongerereku wa mathomo mogomu ma kĩndini, akĩrutĩra mũkana mũhiũ arĩa othe maraingĩria mbeũ njĩthĩ ikundi-inĩ itarĩ njĩtĩkĩrie kĩwatho makĩhithania na ndini kwerwo makinya ma kĩwatho. Mĩhang'o ya ũthikũria wa tũburi mũtitũ-inĩ wa Shakahola ĩgacokereria kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩũkĩte thutha wa mĩhang'o ya ũthuthuria wa postmortem kũrĩ mĩĩrĩ 16 ĩrĩa ĩratigarĩte kũrĩkĩrĩra ũmũthĩ. Gũtirĩ ũregani oro wothe ũkũgirĩrĩria thirikari kũruta wĩra wayo harĩ kũng'ethanĩra hamwe na kũrũgamia ciikota iria cionekete mwena wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi. Ũyũ nĩ mũrũgamo wa thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki. Kindiki nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ahunjia arĩa mehithanĩtie na ciikota cia Shakahola, akiuga matikwĩricia guoko kwa watho kuona ũthuthuria wĩgiĩ ahunjia arĩa maracukĩrwo mathomo mogomu nĩ wambĩrĩirie, akiuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩria kwĩrorera wongerereku wa ndini iria irarutana mathomo mogomu gũkũ bũrũri-inĩ. But the kind of damage Shakahola has done on Kenya, if we do not remedy and deal with this problem head on, this is the kind of threat that can hurt the country in the scale and manner in which some countries have been hurt. Oho nĩongereire kuga mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ tũburi-inĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola nĩ ĩgacokereria mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, na thirikari nĩ yambĩkĩte njĩra ingĩ cia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. No amount of resistance, not even by going to court and getting injunctions and having suspects freed on bail. We will use whatever method feasible as a country, because it is a shame for us collectively as a country that Shakahola happened. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mĩhang'o ya ikereka rĩa kerĩ ya ũthuthuria wa postmortem itirihirwo mũthenya wa ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ wa sub-county ya Malindi nĩ athuthuria a mĩĩrĩ magĩtongorio nĩ mũthuthuria wa thirikari ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno Johansen Odur. When you look at the state of the bodies which we did autopsies on, one of the person we did autopsy on was very fresh and having died in hospital because of acute kidney failure, which was caused by dehydration after staying in hospital for about a week. The use of Holy Scriptures will not save you from the jaws of justice. When we are done with Mackenzie and his perpetrators, we will have you as the next example. Oduor nĩ augĩte gatagatĩ-inĩ ka mĩĩrĩ 16, 6 nĩ ya arũme, 9 arĩ ya atumia, na ũguo mwĩrĩ ũmwe ũkĩaga gũkũrĩkana thutha waguo gũkorwo buthĩte makĩria, na gatagatĩ-inĩ ka mĩĩrĩ ĩno 11 nĩ ya andũ agima gũkũ mĩĩrĩ na arĩ ya ciana. From what we saw, most of them were males and most of them are also adults. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, Oduor nĩ augĩte andũ 10 makuire kũrũmĩrĩra kwĩhinga kũrĩa, gũkũ mĩĩrĩ ya andũ 5 ĩkĩaga kũmenyekana gĩtũmi kĩa ikuũ ici, kuona mĩĩrĩ ĩno nĩ buthĩte. Gũkinyanĩria na rĩu, mĩĩrĩ 243 nĩyo ĩthikũrĩtio mũtitũ-inĩ ũyũ kuma rĩrĩa mĩhang'o ĩno yambĩrĩirie tarĩki 1 mweri ũyũ. Mĩhang'o ya gwetha andũ arĩa mangĩkorwo marĩ muoyo mũtitũ-inĩ wa Shakahola, gĩthaka-inĩ gĩa Chakama na mĩena ĩrĩa ĩrigicĩirie rũriĩ rwa nyamũ rwa Tsavo ya irathĩro no ĩrathiĩ na mbere. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ Shakahola, bũrũri wa Kenya ũgũkorwo ũgĩthoma bajeti ya ciringi tiririoni 3.6 harĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na 2024. Rĩu kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti ĩkĩnyitanĩra na ministry ya kĩgĩna kũrĩkĩrĩria mũtaratara wa kũharĩria bajeti ĩno thutha wa kwaranĩria na honge itiganĩte. Kamĩtĩ ĩno rĩu yendekithĩtie kũrũgamio kwa tabarĩra o ciothe njerũ cia ũthii wa na mbere, kũrĩa thirikari ĩkwamba kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria ciambĩrĩirie hau kabere, gũkũ nakĩo kĩgĩna kĩrĩa bũrũri wagĩrĩirwo gũkomba kũiyũrĩrĩria bajeti gũkinyihio kuma ciringi birioni 860 nginyanagia ciringi birioni 663.
Ni bajeti ya mwaka wa kigina wa mwaka wa 2023-2024 iria yetereirwo na hegigini ya Kenya orohonge rukienda kumenya uria rugairwo kigina guku na kwa Kenya makienda kuona kuria makugunika na kuria makwatiririka. Umuthi kamiti ya bunge igi bajeti ni yunanire njung'wa na ministry ya kigina riu bajeti ya mwaka uyu ikigwetwo kurugamira ciringi bilioni 3.6. Actually gicunje kia 27 hari igana kirathi maundu-ini ma githomo tondu ni turenda tuhe mbeca JSS na tuhe mbeca uhoro wa wandikani wa arimu angi niguo tuthie na mbere na kunyitirira githomo giki kia JSS na niguo giuke wega. Kigina gia ciringi tirilioni 2.5 gikagwetwo gukorwo ari mahuthiro ma thirikari nene ta mishara ciringi bilioni 649.1 igithukirwo tabarĩra cia uthii wa na mbere. Kaunti igithukirwo ciringi bilioni 345.5 ukona kuo kigina gia kuhuthika ni kamiti na bodi cia honge itiganite gikinyiria ciringi bilioni 2.8 na tuna bilioni 385 iria tukuhe counties na tucoka tumongerera ingi 44 billion cietagwo conditional grants na ni tugucoka turihe mathiri tondu ni turenda guthii tukiriete mathiri maitu kindu twitaga CFS na githungu na turariha bilioni 986. Fataraitha ya raithi igithukirwo ciringi bilioni 4.5 bunge gathukirwo ciringi bilioni 40.4 gukona kwi ruhonge rwa ucirithania rugithukirwo ciringi bilioni 22.9 ino bari nyongerera ya makiria ciringi bilioni 2 ukiringithanio na mwaka turi wa kigina. The growth outlook will be supported by broad-based private sector growth, including continued strong performance of the services sector and the recoveries in agriculture, especially from the very strong and well covered rainfall pattern. It has become more critical to mobilize all the available resources to support our development agenda. Reliance on development partners can only be offset through enhanced revenue effort and expenditure rationalization. Kurigana na muikariri giti wa kamiti ya bajeti Ndindi Nyoro, thirikari irarongoreria kurugamia tabarĩra ciothe njeru cia uthii wa na mbere. Ino ari njira thirikari ya Kenya Kwanza itanyete kuhuthira niguo kwamba kurikiriria tabarĩra cia uthii wa na mbere iria ciambiriirie. Tukwamba kurikia rire yothe yambiriirie ni tondu muradi warika na githungu niguo mwananchi ajagia kugia kindu gitagwo utility. Tutirambiriria project njeru, turamba kuallocate mbeca kuri project iria irathi na mbere. Na thini wa budget ino ya 23-24 ni turatanya project worth 40 billion ni kurika completely ni ikoro ikihandirwo over to mwananchi. Project icio cia manuga cia bara, project cia manyumba, project cia thoko withoko cia kitwo tene ni kiaga kurika. Kamiti ino ikoneka gukorwo irongoreirie na njira nene kweherania bururi na ngombo itari kihariro. Riu bururi ukioneka kuya mwerekera mweru wa gukunderia ngombo kuma ciringi bilioni 860 mwaka turi wa kigina nginyagia ciringi bilioni 663. Once we target those banks, those reading managers with banks holding our Eurobond, we can actually target them to be the read managers. Because if you went out and looked for just any transactions advisor, then you're going to have totally different outcome. Mbeca iria thirikari irakombaga ni ciringi bilioni 880. Tuoka tugikora hari mbeca icio kuri ingi cia kombetwo itari mabuku-ini ciari bilioni 200. Koguo irakombetwo trilioni 1.1. Ningi mathiri ma kuma nja ya bururi maria Kenya gukorwo ikiriha makongerereka kuma ciringi bilioni 242 mwaka-ini uria urainikirira wa kigina nginyagia ciringi bilioni 474.6. Riu thirikari ikioneka kurongoreria gukomba muno kuma guku bururi-ini handu ha gukomba kuma nja ya bururi. Kamiti ino no iranire gukorwo ikiriire mikanire yagiriire ya kugitira kigina kia muingi kumana na kura kumana na ungumania. Handu-ini ya Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Kamiti ya bunge igie kigina kia muingi netirihite mihango ya guthikiriria mawoni ma muingi megie mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 kuria umuthi amukirire mawoni kuma kuri a Kenya gikiro gia thi kuma county-ini itiganite guku bururi-ini. Akiria thutha wa gutiriha giikaro giki muikariri giti wa kamiti ino
Kuria Kimani ni eranĩire kũmũrĩka na gũkuruhania mawoni mothe mũtaratara-inĩ ũyũ mbere ya ũtemanĩtio mbunge-inĩ tarĩki 8 mweri ũkĩte. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Mohoro wa Gunya. Thutha wa gũthikĩrĩria mawoni kuma ikundi na kambuni itiganĩte megiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩĩtirihire mĩhang'o ĩno ũmũthĩ kũrĩa yamũkĩrire mawoni ma Kenya gĩkĩro gĩa thĩ kuma ituri ciothe cia bũrũri. To begin with, I have almost nothing positive to say about this bill, if I'm being honest. Be a solution to a problem. Don't create a problem on a problem. Don't kill our people. By the end of the day, nyinyi ndio mutaraumiwa kama wabunge kwa kumdanganya rais. Aingĩ a Kenya arĩa magĩire na mweke ũyũ nĩ matarĩirie ũregani wao na mũtaratara ũyũ ũrĩ wothe. Rĩrĩa angĩ mareganire na icunjĩ imwe cia mũtaratara ũyũ ta kuongererwo kwa igoti rĩa VAT ya maguta, na ĩrĩa maugĩte ĩngĩhĩtũka ĩngĩcũngĩrĩria kwambatĩra kwa gharama ya mũtũrĩre ona makĩria. Wapata mtu mwingine na si mtu mmoja, ni watu wengi sana. Watembea mguu hata ile 20 hana, aingie kwa gari afike Kayore au afike Dadora. Hana 20. Sasa mwataka kuongeza mafuta, yule ameingia na 70, ashuke kwa gari atembee mguu, na mwenye gari aweke gari parking. Ni Kenya gani tuko? Serikali ni ya kusaidia mwananchi wa kawaida au ni ya kufinya mwananchi wa kawaida? Ndereti ĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩendekithĩtio kĩa nyũmba nayo nĩĩgucĩrĩirie mawoni ngũrani ũmũthĩ, kũrĩa harĩ andũ 50 arĩa maheanire mawoni mao 24 manyitire mbaru kĩgĩna gĩkĩ, 18 matarĩrie kũregana nakĩo rĩrĩa acio angĩ 3 magire kwanĩrĩra mũrũgamo wao wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ. It is very selfish for you to look at us and go, be patriotic, do better, and to try and pit us against each other so that it's becoming a narrative of those who have formal jobs and those who don't. Bedhe zikikuja kwetu, vijana wanakuanga idle sana. Tutapata kazi. Alafu tutakuwa tuna interact bado na our neighbors juu wanaogopanga slums, lakini hizi nyumba zikikuja, I think wataisha hiyo uoga na tutakuwa kwa saloni yangu nitakuwa pengine napata customer wa kutoka Runda au Gopi, because these slums huwa zinafanya watu waogope sana. Muthenya wa rũciũ kamĩtĩ ĩno ĩgatabania gĩikaro na ministry ya kĩgĩna ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũngania magoti bũrũri-inĩ KRA nĩguo kwarĩrĩria mendekithia marĩa maraheanirwo mbere ya gũthiĩ keheri-inĩ nĩguo kũharĩria riboti yao ya mũthia. But the same people marakwĩra bathi mshamani makwĩra turenda barabara. Rũrĩ barabara ĩno kwa so there must be a way, there must be a way. Niko tuna mshamani ino ya guthikiria maoni. Ntutuwe maoni maingĩ muno na mega maka kwa Kenya kwa tukiri kwandika riboti to consider maoni macio maingĩ o tungihoteka na twacoka tumatware bunge tuigwe bunge hopefully tukota kurikanira ithuothe ta bunge niguo tumenye maundu maria uria decision ya tukumeka niguo tuthongethie bũrũri witũ mbere. Rĩu wagwetererwo nĩ kuona kana mawoni maya mũingĩ ũkoretwo ũkĩheana nĩ magakuruhanio thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa watho ũrĩa ũharĩirio gũgatamanio mbunge-inĩ tarĩki 8 mweri ũkĩte gwa ithoma rĩa kerĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Ikirie na riboti iyo oro rĩngĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na ikereka rĩngĩ rĩa gũkũihũrĩra mũtamburuko wa Mohoro, ndũgabacie mĩtambo. Hakuna feeling kama coming home to your family na DSTV Compact. Hapa unaweza feel the warmth na connection ya family time. Na feel happiness with laughter and learning. Na feel passion with juicy novellas. Na feel adrenaline with the greatest sporting action. Na feel proud with epic Kenyan stories. Na feel entertained with the latest and the greatest. Nothing beats that feeling. Na feel home with DSTV Compact. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi, tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 2
200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasi Uito turaire tukigwa buna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki? Watu nio kinyira magana mere. Kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi. Kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanira haha ndurumeni. Na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagĩra nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitanira nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarira-ini ya ndurumeni matura-ini thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Ni guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Thaithatu na ndagika 36 tugagicokereria. Bururi wa Kenya uraririirie gukungwira muthi wa Madaraka miaka 60 kuma wigwatire wiyathi mambura maria magakorwo magitabanio muthenya wa rucio. Nona a Kenya magitiagira wiyathi uyu uria wagurirwo na muoyo na thakame. Jamba cia Mau iria ciahothire kurehe wiyathi uyu na ciana ciao maturite na kiriro gia gutiganirio ona thutha wa kuruta bururi uyu ukombo-ini wa miaka 60 mihituku. Gicagi-ini gia Kianjogu Teto kaunti-ini ya Nyeri ni kumwe gwa kuria Nyakeru atigire mugunda uria wikaragwo ni magana ma ciana cia Mau aria maugite matungitio ruo runene miaka ino yothe ni gukorwo tiri uria aciari ao maruiriire matire mawona undu uria ucungiriirio gutura na ukia munene. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Nyeri Wahu wa Ngugi no tuhariirie riboti ino. Muingi wa bururi ukihariria gugakungwira miaka 30 ya wiyathi. Muthenya wa rucio Joseph Gikunyo ni umwe wa aria marauga gutiri undu mangirahira. Guku ni gicagi kia Njogu-ini kimwe gia Colonial Villages kaunti-ini ya Nyeri kuria Gikunyo na magana mangi ma andu maikaraga. Thengia gukorwo hetwo taitu arauga tunyumba tutu akire na niku aikaraga na ciana ciake. Tuguka na ni mwite baba ria keri no maikaraga handu hamwe ta nguha iri gutu-ini. Ni kitungirahira ni ndirona dire Gikonyo arauga aroretwo iguru ni maciara make meri na nginyagia riu gutire undu angirahira tondu mugunda uria hetwo angikua umuthi ati handu angithiko amu no mamomorire mucio wao niguo mone handu ha kwenja kaburi. Andu aria njiarĩire haha ri riu kuri ciana cia iranjita baba ria keri ndio haha o the same plot kaudari riu turakimianira kuu tasuua. Makinya manini tu kuma gwa Gikunyo turakinya kwa Benadogo aihwirwo ni ruo ruingi arauga thirikari ni ciukite na cigathie ikimeragira migunda na kirigiriro kinene kurio ni thirikari iria iriho ihinda-ini riri ikinyanirie kiriko giki. Ahwana riu nie ni ndiragitecwo muno gukira hindi ria yari ya muzungu tondu wako ndikiritire nginya yakwa ri na aria marwaga tukione wiyazi utuone gia
gwiteithia na gutiriri nona hwana riu ni nde mateso-ine muno. Edward Boto arauga uturo ukoretwo uri muritu makiria na ndari tiri angita wake iguru ria uguo akoretwo ahinyĩrĩrĩkĩte kuna wira wa aciari ake nduri wona marihi. Rengi ona no turarire mutumia na rengi aumire njira ino awona ciama cianire ona ciraki kina kana ke nginya cukuru karenda gatwayo nginya ka uniform ki ukona ni thina muno akuwe nginya maure ngujiraka. Boto akoretwo na wathe na ndahotaga kwirutira wira rĩngĩ agũkorwo na andũ ana aria aikaraga nao nyũmba-inĩ ici na ehokaga mutumia wake amundari wira angĩhota kũruta. Rĩu koguo nĩ twetereire nĩ tũkũheo kĩu nĩ twetereire ti kuga atĩ nĩ handũ tũrĩ naho no ũguo twĩrĩirwo no kinya twĩtĩkie tũtingĩcoka na thutha. Mweri muhituku mutongoria wa bururi William Ruto nerire njamba cia Mau na ciana ciao ni makuheo migunda. Munini wake Rigathi wa Gachagua agithukirwo wira uyu undu uria njamba ici cia wiyathi cietereire na hikim. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri njitagwo wa Ngugi. Kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano NCIC yugĩte nĩ ĩrathuthuria gũcokereria kwa ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie kĩwatho iria yugĩte nĩ ikuruhanĩtio na atongoria matiganĩte ya kĩũteti na ikundi ici nĩ ikoretwo ikiagagia mũingĩ na njĩra itiganĩte. Ningĩ NCIC no yugĩte nĩ yamũkĩrĩte riboti ciĩgiĩ gũthutũkanio kwa amwe a aruti wĩra thirikari na makĩria arutani rĩrĩa mũndũ atũmwo wĩra kaunti-inĩ ingĩ na magakorwo makĩingatwo. Kwa ihinda thirikari nĩ ikoretwo ikĩhĩtana na ikundi itiganĩte iria cianakorwo ikiũmbwo nĩ andũ na matanya moru kuona ikundi ici cianakorwo igĩthoga thayũ wa bũrũri na oho kũgagaia mũingĩ. Kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano NCIC yugĩte kũrĩ na ikundi ta ici ikoretwo igĩcokereria o kahora imwe igĩkuruhanio na ateti ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ marathuthuria nayo mĩahũ ya kĩũteti ĩkĩririkanio mĩkana ndĩbatiĩ kũhũthĩka gũthing'ĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kamĩtĩ ya hamwe ya bunge. We are concerned with the reemergence of the trend and the proliferation of organized criminal gangs which were banned as we know in 2010 and 2016. Tunaona kwamba yameweza kutumiwa na wanasiasa, yameweza kutumiwa na viongozi fulani. Tungependa hayo yote wajue kwamba tumeyajua, waachane na mambo kama hayo. Kũrũmĩrĩra ĩmwe ya mĩario ya gũcogera ngũĩ na gũthutũkania andũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ atongoria, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrathuthuria andũ 6 kũrĩa 3 mekinyĩtie mbere yayo kwandĩkithia ndũmĩrĩri no 3 makarega gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno na nĩ mekũrutĩrwo warandi manyitwo. Those that have not honored our summons, we are going to seek warrant of arrest. Cessation is not the way to go. Instead, we urge them to seek out dialogue and a peaceful and a cohesive way to deal with their concerns. Kamĩtĩ ĩno nĩ yũkĩrĩire gũthutũkanio kwa aruti wĩra thirikari ta arutani rĩrĩa mũndũ atũmwo wĩra kũrĩa ataciarĩirwo. NCIC makiuga ũndũ ũyũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhanĩka amu Mũkenya arĩ na wĩyathi wa kũruta wĩra gĩcigo o gĩothe gĩa bũrũri. It is very worrying to us that some leaders are resisting public servants, especially teachers from other ethnic communities from being deployed in their regions. Harĩ ũthuthuria wa Shakahola, kamĩtĩ ĩno yugĩte ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara gwetherwo kĩhonia nĩguo kũrigĩrĩria gwĩcokera kwa ũnyamũ ta ũyũ na oho makanyita mbaru kũgathĩkwo kwa mũtaratara wa kũramata makanitha. Na twĩre akristiano matigetĩkĩre kũhenio na matigetĩkĩre gũbuata andũ mena maũndũ mangĩhana ta mangĩmahĩngĩca. Ceceni cia umemerekia na thiomi cia ũndũire nĩ ciorotetwo na imwe cia njĩra iria irahũthĩra kũnyagia mĩario ya gũcogera mũingĩ na kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrarũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Nĩ ikoretwo ikĩhũthĩka mũno gũcokanĩrĩria andũ na maũndũ marĩa matarĩ mega. Ũgakora mũno wanasiasa nĩ marahũthĩra radio cia ruga
guthie kwaria maundu maria matabataire na no to request aria maratongoria shows mwanya mwanya, whether ni cia radio, whether ni cia TV, whether ni cia mainstream media kana ni cia ruga o area mundu angikorwo akiaria, whether ni Gikuyu kana Gikamba kana Gikalenjin kana Kijaruo o ruga yothe mundu angikorwo agitongoria ya radio. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri. Akenya 6,000 nio makuaga oro mwaka kumana na uhuthiri wa baki kuria ningi gicunje kia 50% kia arwaru aria magumirwo ni murimu wa kansa ya mahuri udumwe na mathina ma ngoro thina wao kiumana na uhuthiri wa baki. Niguo kuhukia kaimana thina uria umanaga na uhuthiri wa baki, ripoti ya Ministry ya Ugima wa Mwiri onyitanirine na ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa the WHO niendekithitie migunda iria ihuthikaga urimini wa baki korwo ikihandwo irio iria ni cia mithembe tiganite. Mwandikitwo wa Boi wa Njuguna na ripoti ino. Guku bururi wa Kenya ukinyitanira na thii yothe kuhurana na uhuthiri wa baki, ripoti ya Ministry ya Ugima wa Mwiri unyitanirine na ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa the WHO yonanitie andu 6,000 nio makuaga oro mwaka guku bururi-ini kumana na uhuthiri wa baki. Andu aria mekuruhanagia na uhuthiri wa baki makoragwo gwatini wa kunyitwo ni murimu wa kansa ya mahuri, thina wa ngoro, udumwe na murimu wa TB gukihithuka ati gicunje kia 50% kia arwaru a kansa ya mahuri thina wao ukoragwo umanite na uhuthiri wa baki. Kuna magonjwa mengi tu katika sehemu hiyo, kwa sababu hata wale wanaofanya kazi katika mashamba ya tumbako, kama ni akina mama wakifanya kazi humo na ni wajawazito wana afya, watoto wanakuwa wagonjwa, unaona mtoto anatapika ni kana kwamba ana malaria kumbe hana. We are seeing a ground where we are likely to see increased consumption. We are going to see a lot of initiation because all the financial tools which are supposed to be applied to control tobacco are actually absent. That's very alarming for the country. Kuringana na Ministry, bururi wa Kenya unyitirire namba 7 gitaru-ini kia Afrika guoka ni urimi wa baki na kuria irimagwo kwa uingi ni kaunti-ini ya Migori, Bungoma, Meru, Tharaka Nithi, Busia gatagati-ini ga kaunti ingi. Arimi riu makiurio kugeria gutiganiria urimi uyu kuona ndukoragwo na kiguni na handu-ini hake mahimbirie urimi wa irio ingi iria ire uguni mwiri-ini. Unaporudi nyumbani watoto wanakudilia wanataka chakula, hakuna mtoto atakudilia anataka tumbako, na unakaa hapo unanuka tumbako kwa sababu umenunua pesa kidogo zenye ulipata. Umenunua sigara umevuta, halafu naingia nyumbani huna chochote, mtoto analia. Investing in food production can promote sustainable farming practices, preserve our ecosystem and ensure food security and good nutrition. Ihinda-ini riu Ministry yendekithitie kuhandwo kwa mboco muthemba wa nyota ithenya-ini ria baki na arimi matanyihiire 2,000 kuma kaunti-ini ya Migori ni mambiriirie kuhimbiria urimi uyu, thirikari ikiurio kuongerera magoti ma baki niguo kunyihia uhuthiri wayo. We must therefore transition our focus from tobacco to alternative sustainable industries that can offer employment and economic opportunities while safeguarding the health of our people. Arimi icigo-ini iria ikuragio baki moritio kuhimbiria urimi wa irio mithembe tiganite ithenya-ini ria kurima mumera wa baki uria utari na umithio o wothe. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ni ngatho wa Boi wa Njuguna ni ripoti iyo, na niyo yatutirihira gikunjo kia mbere kia mutamburuko wa mohoro. Ndugaetikire guthie kuraihu ni tugukorwo tugicokereria tuingire thiini wa gikunjo gia keri kia mbitika iharo-ini.